Macindano maya ma ngari magathiũrũrũka kaunti ĩno ya Taita Taveta gatĩna ga kilomita 194 cia kĩhĩtahĩtano kĩa njorua cia ũtwarithia wa ngari. Mũhotani wa macindano ma mweri mũthiru ma Elementaita Jasparet Chate nĩ ũmwe wa arĩa makombũkia mbĩri akĩhĩtana na Ian Duncan, Bardev Chaga na Rajbir Rai. Ngari ici igakũrithio nĩ gavana wa Taita Taveta John Murutu taũni-inĩ ya Wundanyi. Job Njiru agatwarithia ngari mũthemba wa Mitsubishi Evolution 9 agĩteithania na Dennis Mwenda ũrĩa ũraiga ũcindani nĩ wongererekete mũno macindano-inĩ ma Safari Rally. What you will see this weekend is really the cherry on the cake, as these drivers and their crews have been spending lots of weeks preparing their cars, some of them shipping in specialized parts that are not locally available. We are also seeing a couple of new vehicles that will rally for the first time during this rally. So indeed, it is every driver's dream. Mashabiki nĩ merĩgĩrĩirwo kwĩyumĩria kwa ũingĩ kwĩrorera matereba makĩũmbũkia mbĩri na thukuru wa Mwatunge nĩ hamwe na harĩa mashabiki maigĩirwo ha kwĩrorera. Hamwe na matũũra marĩa makahe ndereba kahinda karitũ nĩ Tavoi, Rukinga na Maungu. Macindano maya ma mũthenya ũmwe makambĩrĩria thaa 1 cia kĩroko mũthĩ wa Jumamothi, naguo rũciũ ngari nĩguo cigathũrimwo.